Thutha wa mũcemanio na atongoria ũndũ ũmwe na ahũri biacara kuma kaunti ya Murang'a kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ atirihĩte icera rĩake kaunti-inĩ ĩno kũrĩa athaganire mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Ihũra. Akĩarĩria aikari a kaunti ĩno, Odinga nĩ augire nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra mathĩna marĩa magũmĩire aikari a kaunti ĩno kũrĩa eranĩire gwethera mathĩna maya kĩhonia. Odinga nĩ augire nĩ kĩeha kuona aikari a kaunti ya Murang'a matarĩ na maĩ matheru ma kũnyua ona thengia wa gũkorwo maĩ marĩa mahũthagĩrwo Nairobi makoragwo maumĩte kaunti ĩno. Watoto wetu wote ambao wamezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, watapata elimu sawa, kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Na watu wetu ambao wanakufa kwa kukosa matibabu, mambo ya matibabu, kwa sababu hawana pesa ya kumudu matibabu. Suluhisho ni nini? Baba Care, Baba Care. Ihinda-inĩ o rĩu Odinga nĩ arĩire ahũri biacara kuma kaunti ya Murang'a na arĩa makoragwo mwena wa Nyamakima atĩ nĩ egũtigĩrĩra nĩ matherema kĩwonjoria kuona makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka kumana na biacara ciao gũtharario nĩ indo cia raithi kuma bũrũri wa China. Shida iko huko, hawa ndio wanapata shida zaidi, na yale shida ambayo wako naye biashara ndogo ndogo tutatatua. Wewe ukileta Wachina hapa, ati Wachina wanafanya competition na watu wetu, itakwisha. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kieni Kanini Kega nĩ oririe aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mecirie kerĩ na manyite mbaru Raila Odinga kuona gĩturwa kĩa mũnini wa president nĩ kĩrĩkĩtie kũheanwo kwĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi. Mũthikĩrĩrie na mũnjore wega haha, mũtũrĩte mũhenetio mwena ũrĩa atĩ no inyuĩ aiki nĩguo mũtũrĩte mwĩrĩtwo mũkeragwo nĩ inyuĩ. Githĩ mũtironire nginya nĩ marathire maragĩra Musalia? Mũreciria Musalia gũikara kũu oro ũguo? Nataka niwaambie tumewaonea 18 hiyo kiti, hata watu walikuwa wanaahidiwa hiyo ya Central, huko hakuna, kwa sababu the presidential candidate ni huyo na running mate ni Musalia Mudavadi. Mwena-inĩ wao makĩaria ambunge matanyihĩire atano kuma kaunti ya Murang'a nĩ mendekithirie Peter Kenneth na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga aheo gĩturwa kĩa mũnini wa president nĩguo gĩtarũ gĩkĩ kĩgĩe na mũndũ wa gũkĩarĩrĩria. Ndĩgũmũria na itĩo andũ a Murang'a, mũthuri ũyũ mũmũnyitĩrĩre, na kama baba ni project awe project ya watu wa Murang'a. Twe hamwe, mnataka awe project ya watu wa Murang'a? Umetuamini na ukasema tufanye kazi pamoja. Tumeona wengine wameenda kutafuta mandugu kule kwingine. Mimi ningetaka kusema tutatembea na wewe katika hii safari, na hata nitakuangalilia vizuri mpaka zile viatu kabla utoke hapa, zile utapanda nazo mlima. Yule mtu ambaye amemshika mzee mkono kabisa ni huyu jamaa wa Gatanga anaitwa Peter Kenneth. Alafu na nyinyi mnanijua, yours truly Mwehaka. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo ateti arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ mokĩrĩire gĩkundi gĩa Kenya Kwanza kĩrĩa kĩratongorio nĩ mũnini wa president makiuga marongoreirie gũthondeka iturwa makĩria na kũhinyĩrĩria Wanjikũ. Sisi tuko hapa leo Murang'a sababu tumekuja tukumbuke ile kazi Kenneth Gino Matiba wamefanya na Raila. Oho nĩ mokĩrĩire ambunge a mwahũ wa Tangatanga nĩ gũtheremia ũteti wa rũmena na irumi. Thutha wa gũtabania kambĩini cia kiumia kĩgima kaunti ya Murang'a, rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ mĩcemanio ya kĩama kĩa Jubilee na ODM, mĩcemanio ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũiyũkia Raila Odinga ta mũhũrani mwagĩrĩru wa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Ihũra kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.